Karibuni sana, nindatocokereria ringi athikiriria a channel ya Eunice Nyambura N kana Tata wa Ngogoyo, na ni mwihoko wakwa ati haria hothe muri Ngai ni amumenyereire. Umuthi ndenda twariririe topic ya niki kigucagiriria mundurume hari mutumia kana hari muhiki. Niki kiu mundurume onaga akaigua ni aguciririo ni mundu ucio. Niki kiu mundurume onaga akaigua ni ara admire mundu ucio. Undu ucio niguo turenda twaririe muthenya wa umuthi. Umuthi tutikwariria uhoro wa ndamurano, ni wega na tukeragia uhoro wa ndamurano ri tumenye ni kuri maundu maingi muno magiro ni gukorwo makiariririo. Na tutanambiria no nyende witikire gushare na kulike, subscribe thini wa channel ya Eunice Nyambura N kana Tata wa Ngogoyo. Na wona weka uguo ri Ngai ni egukurathima, na ninde mucokagiria ngatho inyuothe muno magirira inyuothe murumagirira channel ya Eunice Nyambura N kana Tata wa Ngogoyo. Ni ngenaga muno ni tondu Ngai wa Ngai kuhenge witikirika kuri inyue ti undu wa kawaida. Koguo ni ndenda gucokia ngatho muno, ndinyihitie muno ndimwire tu Ngai amurathime. Ni ndire kindu kinene ingihota kumuhe no ndimuhoire irathimo cia Ngai citurani hamwe na inyuĩ mugithie mugicoka Ngai agatwaranaga hamwe na inyuĩ. Ngitikira gushare kulike na subscribe thini wa channel ya Eunice Nyambura N kana Tata wa Ngogoyo. Hihi ri tondu we wina mwendwa waku kana wina mutumia ri niki gia kuguciriria hari mutumia ucio winake, ndenda arume manjire niki gia kuguciririe ukiona mutumia ucio winake ugithi kumuhikia ri kana uria winake urenda kuhikia ri niki kira kuguciriria hari we. Ndenda twarie maundu maria magucagiriria mundurume, maria muhiki akoragwo namo magucagiriria mundurume tondu meho, na macio nimo ndenda twaririe hwaini wa umuthi. Undu wa mbere uria ngwenda kuga ni atiriri, mundurume ni agucagiririo muno ni mutumia mutheru. Mundurume angana mutumia mutheru, mutumia uwi kuiga wega, mundurume ni agucagiririo ni mundu ucio muno. Ni muramenya ni kuri atumia megiko muno matoi kuiga. Hari na muthikiriria uranyandikire message aranjira ni Tata wa Ngogoyo reke ngwire ni ndari na girlfriend iyo ni twekanaga nginya maita matatu, ndamwira tuthi tugethambe akarega guthi gwithamba, nie ngathi ngethamba ngoka ngaikara hau na no arenda twikaranga tuthi tugekana na ni aregire gwithamba. Riu ekunjiraga atiriri ati muiretu ucio atogaga anungaga kindu gitari kiega ona nini. Riu ri nuona ucio ni mundurume riu aranjira ati afucirwo ni gutigana nake tondu we ndangiomireirie. Ndenda kwaria uhoro wa guthera. Utheru ni ugucagiriria mundurume muno. Mundurume ni aiguaga akenete muno ena mundu mutheru, ni aiguaga akenete muno ena mundu matwaranite nake, mundu uwi kuiga wega. Kuiga wega ni kuga ati ni kuga mundu ucio ri onokorwo ni waga kuo kamwe ri ni ahuraga gakuo kau gake utuku agakanika, rucini gakoma agekira tondu ni mundu urenda guikara ari mutheru. Ni kuri andu matoi guthera, ni kuri andu mekagira wara mundu ucio nginya uri humbite ukona mundu mabiubiu nginya kwihumba ndoi. Ukona mundu ekirite ge t-shirt na ni mutumia, ni wekira ge t-shirt ni nduga t-shirt ici njuru gwikira ni njega, no t-shirt yo ina marima kundu guothe, mithia ya nyondo ri icomokire kundu guothe. Ugithi gwikira mundurume cai hari oguo ri nyondo ni taricio mithia ni wereka ata mithia ni wera tongoria ni to wereka ati ni ta werekira iria gikombe-ini, mithia ethire nginya ihakwe kuhutia gikombe ni uri ecomokire ni tondu waki ni tondu wa t-shirt gutarukanga. Ni kuri atumia matoi kuiga wega, na reke ngwaria mutumia ngwire ati mundurume ni akenagio muno ni mutumia uwi kuhumba, ni mutumia uwi kuiga wega, ni mutumia uwi gwithamba. Atumia reke ndimwira ni wega ithu ni tuthithinaga muno atumia, na mutumia ni ari giko kiingi muno. Mutumia wagiro ni gwithamba rucini no gethamba utuku ugikoma no kamechua ni wakinya nginya kanua gaku na wakinya rurimi tondu ndurukorwo gukuite giko kiu giothe. Mundurume ni akenagio muno ni mundu arakuhiriria akaigua mundu aranunga kahera kega, aranunga fresh, no ti agukuhiriria akaigua uranunga kindu kiuru, akaigua uranunga kindu gitari kega. Ta imagine mutumia wikitwo ugekwo ni uregire guthii gwithamba. For instance mundurume ni agwikire sperms ni ciguitikire ni uregire guthii gwithamba, ngurumo ya sabasaba ri ndwenjaga cikara uguo ni mutitu. Riu ni imagine mutitu uyu ucoke witiririo, ucoke urege gwithamba, ucoke utumanie maguru watinda utumanitie maguru the whole day, ucoke uthi ugaturamire mundurume. Tanjira kana mundu ucio ti kura ekura
niakura na gutie arume ni metete kindu githeru muno handu marathie makaigua ni handu hatheru. Tareke ngurie kiuria, we ungikirio irio thani-ini ri ina gikori no uhote kuria? Ndungihota kuria, ona ni kuga wi muhunu na hindi iyo nduri muhunu. Likewise to men, mundume ungimutagariria maguru aigue ni uranunga, mundu ucio ri nginya hamu yake ni ikaga ati ni wiguaga nionaga ni wigua ni ira ngoro na ndareka ati ndarenda. Mundume biui ndangitikira gwika mutumia uranunga, na gutire giko kiuru ta kia mutumia, gutire muruki ukoragwo uri muru ta wa mutumia. Tindo tumanite maguru the whole day, ni urathithi na njegeke, ni urathithina na guku rungu, ni uregire gwithamba ngari ni wikarire indo nyingi, ni uregire gwithamba ucoke uke hwaini ni urenda guturamira mundurume. Mundurume uremenya ndagitikira, mundurume ni agucagirio muno ni kindu githeru. Ndiwe kana ni uri wathie handu ukona arume maikarite mega kundi, ukona hena hiki mahituka, ukona arume othe makiugiririe makihuraga binja, itago binja, makihuraga miruri ni tondu andu acio uria meigite. Ukona ni andu athaka nginya ukaigua mundurume akwira ati madam ni wihumbite wega. Reke huthire example, ni hari muthenya njiriga kugera tauni, he handu ndaumite riu ngigera tauni, ndwikanitie ri ni ndarumirwo ni mundurume thutha. Riu mundurume ni ndaigua keria no ni ndiamenya ni arariria, no kiria giatumire menye riu nini arariria ri ndekirite gakuo ka white. Ngigua uga atiri madam wewe na gakuo ka white we muthaka muno umejifu, yani wihumbite wega muno, ati ni tu ndakwenda ni tondu wa gakuo kau wihumbite. Mundurume niona koguo ni nguo ni ekate ni amuguciriria ni tondu wa kwika ati ni tondu wa uria wihumbite. Mundurume ni endaga kuona wahota kuona maikarite andu ikundi wigu mundu uga atiri ucio ri mutumia ucio ehumbite wega muno, mutumia ucio ari smart muno, tondu arume ni moe gukomenti mundu, they know, ni moe kuga mundu wihumbite wega na mundu utehumbite wega. No riu ri kana kwihumba wega ri ni kuri atumia ona wina nguo njega ya gwikira ndui kumikira ni ndui kana ni ndungihota ona wa mikira nguo ikuhanagira oro uguo mwiri, yani you just look, ndui kana ni no ukorwo wina gakuo kega no ukorwo nawe ndui kuiga. Mundurume ni agucagiririo muno, mundurume ndimwiraga maita maingi, mundurume akenaga ni kuona na kuhutia. Mundurume ni ona ri ni message iriku ingi ni undu uriku ngirumagirira ni ona, koguo ni arenda kumenya kiu ona ri ni kiona, kiu ona ni kiamukenia. Koguo mundurume angiona mundu mutheru ri ni amukenagia, angiona mundu wihumbite wega ri ni amukenagia. No ti ugithii gukoma na mundurume waku, mundurume ona ndikura arora ni tondu uria uranunga. Ti ugithii gukoma na mundurume waku ni kura arora ni tondu uria urate. Ti mundurume yuko ri macuka we ndwiriga nduhuraga macuka ma garurike nginya me ma white magituika ma black kana ma cream. Mundurume ni endaga kindu githeru na gutire mundu uthuire kindu githeru, mundu wothe ni endaga kindu githeru. Ucio ni undu wa mbere uria gucagiria mundurume. Utheru ni kindu kia bata muno, na atumia ni tumenyere guthera, tumenyere okorwo ni karurari ni twenje karura, reke tukamenye tukenje biu tondu giko kingi kihithaga karura-ini. Ukona nginya thuruari ni yagaruka ni tondu karura kari na karura riu kanenehire gatuika mutitu. Onokorwo ni kuri athuri makendaga karurari, no ni wega onokorwo ndugwikenja gothe ri geria gu trim geria gu trim karura, geria kugura ka perfume kega ugeka at least ukehuiria ka perfume kega ati ni uraigwika wi kindu kireka ati wi kindu kiraguciriria. Mundurume ni endaga kindu kiramuguciriria muno, ni endaga kanyamu kaundu karamuguciriria. Ucio ni undu wa mbere ugucagiria mundurume. Undu wa keri ugucagiriria mundurume ni itio. Arume ni mendete mundu wina itio muno. Ni kuri atumia matari itio, ni kuri airitu matari itio. Mundu ucio yani ndakuheaga gitio nginya ona wi mbere ya andu ni uconokaga guthie nake, ni uraconoka guthie nake. Kindu kiu gitio ni kiguc mundu uri itio ni agucagiriria mundurume muno, akamenya mundu ona inginyitana guoko tuthie nake handu ri ni ekundeithia. Na ndiwe kana ni uri wona nginya na muthi na mutumia handu muthuri, handu ha muthuri utio ukona mutumia waku niwe watio,
na ti uru na mutumia atitwo. Koguo mundume niendaga mundu na mathi nake ni mundu uramutithia, mundu wina itio ciake. Ni kuri andu matari itio na kuri andu gutiri undu matangiuga, gutiri kiugo matangita na thi ino. Mundume niendaga mundu wina itio ciake, mtu mwenye akona heshima, ati ona mathi na mundu ucio handuri anamuheshimisha, ati ona muthuri no wage gutambura. No mutumia ni tondu wa itio ciake ri ukona mutumia ucio ni ekate, mutumia ni atio, na inde mutumia atio ri ona muthuri ri atianagirio hamwe nake, mugaturanira handu hamwe. Koguo mundume ni endete muno mundu wina mundu wina itio ciake, ti mundu uhinguraga kanua kwaria anything, ati kanua gake guti kindu gatagiuma, gutiri kiugo gatagiuma, gutiri undu atangirumana. Mundume niendaga mundu wina itio ciake. Ucio ni undu wa keri. Undu wa gatatu, mundume niendete mundu wina mitugo miega muno, mitugo mirungiriru. Ni kuri atumia matari mitugo, ni kuri ahiki matari mitugo. Ati mundu ona muhiku ndungimenya ni muhiku kana ti muhiku ni tondu wa mitugo yake. Ati itura arutia broti ya mbere nginya ya mwisho ni oikaine nyina wa ng'ania, ona ndungiuriria ni oikaine. Kungiuri mutumia uria wi mucene muno itura ni kumenyekanaga ni ng'ania. Kungiuri mutumia uria wendete uthiuruka nyumba ciene rucini ni kumenyekaga ni ng'ania. Mundume niendete mundu wina mitugo na mundu wikinyite. Mundume angimenya wina mitugo miega na amenye ni wikinyite, arume ingi ni magucagirio ni mundu ta ucio. Kau ni kaundu kangi kagucagiria mundume, one tu wina mitugo mirungiriru, ni iguaga ni aguciririo niwe, ukaigua ni arenda tu guikarania nawe, guikarania nawe. Wanaigua andu nginya wakiuga atiriri, he mwiritu ng'ania ma akoragwo ekinyite, tumitugo twake tukorwo turi twega ni tondu wake, ni tondu mundu ucio ni eigite wega, ndari tukutuku. Ni kuri andu mari tukutuku muno, aturikagia kanua ta ndore, kanua karaturika ta ndore. Ni muramenya ndore ni kuga atia? Gaturikire gathi guku, ni wamenyaga Kamau akihikania, ni wamenyaga Kamau ni ombanire, ni wamenyaga Njoroge araire nao. Yani andu matari mitugo niwe withiragia ndeto ciene. Kameme ga itura niwe withiragia ndeto ciene. Ni ku athuri matiendaga mundu wa muthemba ucio, mendaga mundu wina mitugo miega, mundu murungiriru. Ati mundu ona ingimwenda ndimutware mbere ya arata akwa ri ni ndiretia nake, ni mundu ungiheithia itio. Mundu ona ingimutwara gwitu ri gutiri hindi ngaigua mbara gwitu ni tondu wake. Tondu ni wake ni mundu wi kumenyerera boundaries ciake, ni mundu wina ni mundu wina mitugo mirungiriru. No ti utware mundu kwanyu aracokeria maituguo kana nyukwa o kiugo kiria giothe kwenda kumucokeria. Yani wa murio ndu nake aragucokeria o uria kwenda gucokeria nta wi mwana. Kuu ni kwaga mitugo. Arume ni magucagiririo ni mundu wina mitugo mirungiriru na mitugo miega muno. Undu ungi ugucagiriria mundurume ri ni uthaka. Uthaka ni ugucagiriria mundurume muno tondu gutikiri mundu utendete kindu kiega. Arume ni magucagirio ni uthaka muno. Ukagura tumaguta muhiki ni agure tumaguta twega, ni athakarie othiu, ni atumire gacuiri wega, ni atumithire gakuo gathaka. Mundu ucio kona nginya aumira handu ri ni kanyamu, ni kindu kiega kiumira mbere ya andu. Yani ukona nginya andu othe ni mareka ati andu othe ni maramwadima ni tondu wake, ni tondu wa uthaka wake, ni tondu wa uria eigite. Ni wega kwimenyerera. Mundume ni agucagirio muno ona kindu githaka. Ucio hikitie ri hari okiria giatumire wike atia, hari okiria giatumire umuhikie, ni hari uthaka uria wonire thiini wake. Arume ni mendete kindu githaka muno, no na makendaga kindu githaka muno. Arume hari undu kwenda kumwira, na mukendaga kindu githaka ri tigai. Ni wega kurora uthaka, no riu ri ni wega ningi kurora uthaka wa thiini. Mundu uyu ngoro yake ri ihana atia, tondu no akorwo ari muthaka iguru, no thiini ngoro yake ri, ngoro yake ti thaka ona hanini, ti njega ona hanini. Koguo ona mukiroraga uthaka wa iguru ri ni wega nginya kurora uthaka wa na thiini. Mundu hihi ri ngoro yake ri ihana atia, ngoro yake no ihote accommodate mundu ungi, ngoro yake no ihete ku accommodate andu aingi, andu angi. Ni wega kurora uthaka wa na thiini ona ukiroraga wa iguru. Uthaka wa iguru ri mundume ndaga kuona mundu ri eigite wega, kothi wake ni kega, ni areka tumaguta twega, gacuiri gake ndakarekereirie,
ti ndaturagia stocking mutwe ndaturagia itambaa mutwe ndiuga itambaa ni njuru no at least ni mundu onekana ni muthaka ona ugitwarana nake haria ekirite karatu kega kahindi kega ukona mundu ucio ni mundu muthaka akuite gabeti wa mundu menerona ni mundu muthaka na nikionaga maita maingi na ndiguconoka ndikuga mundu menembaga gwake agathi gucaria muhiki na hau nja ni tondu wore ona muhiki ucio eigite ni kindu githaka ati ona twaranite nakio ri barabara ri ndu ni uretia nakio ni uretia nakio arume ni mendete kindu githaka muno undu uria ngurikirie naguo kwenda kuga atiriri arume ni magucagirio ni shape muno shape watu kuga arume makiuga uretia na niguo ari shapeless ni ndikwe shapeless arume mamiona no uria tari shapeless akora hana ati no ni kuri arume magucagirio ni shape muno wahota kuona mundu mekiuga wahota kuigua mundu mekiuga atiriri he ucio giki ni gicaici giakwa ni kuri arume mendete mundu mutungu wina shape ya shufa wina gacohero kanini ati mundu me anyita uguo ri ni araigwa wega ni kuri mundu mendete mundu mutungu ni kuri mundu mendete mundu muceke ni gukuringana na wewe wendete kindu kiriku no shape kana figure ni gucagiriria mundu me muno wahota kuigua arume mona muiki aituka makauga ngai makiki kina figure thaka mundu mendete mundu wina hips muno ni mendete mundu wina ni mundu mendete wina mundu wina githurai kiega muno koguo ona shape ni ekaga atia shape ni gucagiriria mundu no ukorwo wina shape no shape undu ikumihumba wega Ndego ni tondu wake taru no wone tata wa gogo ni ekira nguo ri ugathi kwa fundi ukauga atiriri ndenda undumire nguo tere uratumire tata wa gogo ukariganio shape ya tata wa gogo ri ndihana shape yaku wewe ekira nguo yo ri ukuhana to curitio muti iguru no tata wa gogo ekira nguo yo ri irathika mufiti wega maumbile arume ni makenagio ni maumbile mundu ni gukiri ucio kenagio ni mundu wina mwiri mutungu kana mundu munene ni kuri mundu ustenagio ni mundu wina kamwiri kanini o mundu ni ari kiria kimukenagia shape ya kamundu kanini ni kuri mundu ukenagia shape ya kamundu kanene mundu mutungu ni kuri mundu ikenagia arume othe matikoro mahanaine no toria ungana ni kuri mundu wendete kuhikia mundu mukui na ni kuri mwendete kuhikia mundu muraihu the same case applies to that arume ingi ni igwa makiuga ni ucio ndingimwenda nie ni shapeless ni ndi shape mukiroraga ati arume tondu mukirani mugitwe na niki mukiroraga no arume ingi muigwa akiuga ucio nie ndikumwenda ucio ni mahinde matheri ucio ndikumwenda ucio ni ndenda kindu sponge ati ndaikarira ndakomire ni ndaigwa ni kindu kiega koguo ri shape ni kindu kingi gikate kigucagiriria mundu muno kigucagiria mundu me muno arume ingi ni maroraga shape ya mundu ihana ati maundu maya ni maingi muno no ndingitariria mothe ndataria uhoro wake ndataria uhoro wa shape ndataria uhoro wa itio ndataria uhoro wa mitugo ndataria uhoro wa utheru no theru ni ndasisitiza muno uhoro wa utheru ni kindu kia bata muno ni wega tuikarage turi atheru ungikorwo ni tenda nginya kuguciriria athuri aitu miciiri utheru ni kindu kia bata ucio ni kindu kigucagiria mundume muno ti ati wina mwana munini no mundume aingira nyumba aracamania na mathuguma ma mwana gite giki ikarira giukira ri arokira na kimendeko kia mathuguma ma mwana ati pampers cio mie murango-ini nginya gite ni ciurite kundu guothe woyage pampers ukaiga nyumba dustbin ni ya nyumba ndingi ikarika ni tondu wa kununga mundume ni agucagirio ni utheru muno ati tariu fiu tariu riua riakanite uguo ugakomagira mashiti ciumia igiri ndungiruta mashiti uhure thithi niweo nginya ikaingata mundume nyumba ni kuri arume moraga kwao ni tondu wa kindu gigwitwo giko tondu ndangihota gukumiriria giko kiu arakora gwake ndangihota gukiumiriria agathi gucaria kuria kwina ki agathi gucaria kuria gutheru koguo ngwenda kumwira atia mundume ni agucagirio ni guthera atumia rekei twimenyerere uhoro wa guthera thiini wa micii itu tondu arume ingi no ngimoria ringi kiria giatumire maumagare na nja ti kuimwo ni aheagwo wega
niekanaga wega mutumia niamwitikagira no riu nawe haria urero wingire ri ni handu hena giko na ndungitikira kuingira koguo mundu mekona ni kaba ekitete ni kaba ehangire na nja na kwira withambe ri ukona mundu ucio tari gukwira arakwira undu muru koguo mundu mekona ni kaba ekitete ni kaba ehangire na nja koguo atumia na nyine ngwenda kumwira atiriri kei tugerie gwika atire kei tugerie guthera nigetha ona andu aya ari at least twike atia maigue makiguciririo ni ithu atona inde wethamba yake ka perfume kega mundu ucio ri ukona ni arenda gukuhiriria ni tondu ni araigua ni araigua proud gukorwo ari hamwe nawe ngwicira hwaini wa muthiri ndaria na ni kuri andu ndateithiriria ni kuri andu mamenyora kaundu ngutigira hau na ngithie ndukariganire gushare like na gusubscribe thini wa channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa Ngogoyo ha turi tukanagia maundu mothe to hindi ciothe no uhoro wa gwikana asa turi aragiria maundu maingi muno koguo witikire gushare like na gusubscribe thini wa channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa Ngogoyo na kuma muthe channel iri ingi yakwa ireita Eunice Asali iyo niyo channel yakwa na ndirirehaga maundu ma githweri ndirieragiria Kiswahili uhoro wa gwikana na githweri uhoro wa maundu maingi na githweri ndirieragiria uhoro wa githweri koguo urumire channel iyo yakwa already ni hinguku na ina subscribers koguo uthio micarie Eunice Asali ni ukungora Asali ni ukumikora itikira kushare like na gusubscribe thini wa channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa Ngogoyo na wona weko Ngai ni agukurathima na ukirorera video ciakwa muthikiriria wakwa nigetha uhote gusupport tata wa Ngogoyo mafiofio tondu ndirira tumuni support nigetha channel ino yakwa ikure ukirorera itikira tu kwirorera video igathira ona wacemania na to ads ri nduga skip reke ads icio cirani cirekereria nigetha uhote gusupport tata wa Ngogoyo Ngai amurathime muno na mwike maundu mega mugie na utuku mwega ni ndimwendete muno na nitukuona muthenya wa rucio shalom thayo wa Ngai.